Nĩ mũrũgamo ũrĩa thirikari ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria wa atĩ chemicals iria ciahũthĩkire hĩndĩ ya kĩgeranio gĩkĩ ciarĩ njagĩrĩru. Mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa Ministry ya Gĩthomo Belio Kipsang akiuga nĩ ciagereirio mĩtaratara ĩrĩa ĩbataranĩtie ingĩgakinya kũhũthĩrwo nĩ arutwo. This is a normal chemical that is in our schools. It has been there since the days when we were students ourselves. I'm not a teacher of chemistry, I'm a teacher of business studies at high school level. But my colleagues who teach chemistry have told me that this is a chemical that we have used all this time. So it is not anything that came from nowhere. And I can tell you, by the time a chemical is certified to be used in an examination environment, it will have gone through a process. And it went through that particular process. Kipsang augĩte Ministry ya Gĩthomo ndiamũkĩrĩte riboti kuma kũrĩ maabithaa ayo ĩgiĩ ũgwati wa chemical ici, akĩongerera atĩ nĩ merĩgĩrĩire kwamũkĩra riboti nginyanĩru wona kĩgeranio kĩarĩkĩrĩra, ũndũ ũrĩa arauga ũkamahotithia kũmenya ũma wa ndeto ĩno. At the end of this particular exercise, our examiners in chemistry will do their report, and they will be able to indicate to us whether there was any challenge. They have not indicated any as at now, and we are responsible government, we are responsible officers, we have responsible principals and center managers and our teachers who are properly trained in the science area to ensure that we do not expose our children to any danger. Mateta megiĩ chemicals ici meyumĩririe kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ, gũkĩrĩkana kũrĩ arutwo ona arũgamĩrĩri a kĩgeranio magũmĩirwo nĩ mathĩna ngũrani thutha wa practicals cia kĩgeranio gĩa chemistry mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. No ona kũhana ũguo, Kipsang nĩ agathĩrĩirie mĩhang'o na mĩbango ĩrĩa ĩigĩtwo harĩ gũtigĩrĩra kĩgeranio gĩkĩ nĩ gĩathiĩ na mbere o wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wadurwa.